Acid. Nĩguo. Na noyo nĩ njega tondũ ĩngĩgitĩrwo hau rĩ, ĩkorwo ĩ njega mũno tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgitĩra ũhoro wa arthritis. Na nĩ twagĩcirire ũguo nake akĩoya hatua ĩyo, hakikisha nĩ Detox. Nĩ hakikisha nĩ save tondũ gũgĩthondeka arthritis ndĩkoragwo ĩ ngarama hũthũ. Nĩguo. No akĩhote kũmĩgitĩra, kana tiguo? Ĩĩ, gũtirĩ Thengiũ ũndũ. Mũno mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui wa kuma kũrĩa Health Link Natural Clinic, tũkorwo mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrung'a ũhoro wa mathĩna ma hormonal imbalance, mĩthukothuko ya hormone. Na rĩu rĩrĩa hormonal imbalance rĩ, kwĩ andũ mendaga kũ that issue tarĩ yao. Oh! Aca. Gathĩna gaitũ. Nĩ ndĩrona harĩa ũgerete. Andũ arĩkũ acio? Andũ Atumia arĩkũ? nĩ mendete kuga no me mathĩna ma hormones imbalance, but it's good thing nao ma understand rĩrĩa mũthuri maũndũ make kũrĩa ũguo aigua makĩnyitana, nĩ makoragwo me also me thĩna wa hormone. Na rĩrĩa mũthuri nginya akorwo mbegũ ciake ndathondeka cia kũigana, ũcio ũkorwo ũrĩ o Nĩ thĩna thĩna wa wa hormone. Hormones. Ũguo hormone nĩ general complication ĩngĩnyita both gender, mũthuri na mũtumia. Ũguo no ũkorwo wĩ hau we ũtũraga ũtũmaga mũtumia waku thibitarĩ athiĩ arorwo, ũkamuongerera thĩna ũngĩ, ũkamwĩra, "Aca, ndagĩtarĩ ndaiguire akiuga ona angĩkorwo mathĩna maya mangĩ mothe maroneka matirĩ ho rĩ, no ũthiĩ ũ boost okay hormone." No we ndarenda, rĩu ndĩrenda kũmera ũngĩkorwo nĩ mũcaragi mwana, ndũcaragio mwana ika, macaragia marĩa andũ aigana. Marĩ erĩ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũmwe gũtirĩ wa mũgongo nake na wanda. Exactly. Nĩguo. Mũkombuthũka mũgathiĩ thibitarĩ mũrĩ erĩ. Nĩguo rĩrĩ, athuri nĩ makoragwo na mũnyaka tondũ matithimagwo ithimi nyingĩ. Mũthuri abataraga o hormone ya mũndũrũme twĩtaga testosterone hormone na mbegũ ciake. Maũndũ macio mangĩ, akorwo nĩ ara perform, akorwo ndara perform, mwana no arĩoneka. Abatiga ndagĩtarĩ. Na rĩrĩa waria ũhoro wa hormones rĩ, tondũ kaingĩ tuiga, rĩrĩa tuiga hormonal imbalance rĩ, atumia nĩo mokaga thĩinĩ wa meciria maitũ. Hihi atumia nĩ marĩ hormones nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wao kũrĩ arũme? Yes, tarĩu nĩkĩo Kana tugaga nĩ atĩrĩrĩ, hormones ciao nĩ cikoragwo na Ah. mawĩra maingĩ? Mawĩra ma hormone cia andũ atumia rĩ, cikoragwo ci nyingĩ, noho cikoragwo na stage na like alternating stage. Nĩ citiganagĩra. Ũyũ akinyia hau, ũyũ ũngĩ nĩ woyagĩrĩra, ũyũ akinyia hau. Tarĩu nĩ kũrĩ hormone twĩtaga follicle stimulating hormone, ĩteithagia matumbĩ makũre. Nĩ kũrĩ luteinizing hormone, ĩrutaga rĩu rĩa machua. Nĩ kũrĩ estrogen, ĩteithagia implantation. Rĩu ũngĩona hormone icio rĩ, ciũkaga na phases. Phase ya mbere, phase ya kerĩ na ya gatatũ. Ũguo nĩkĩo ũkoraga mũtumia he hĩndĩ angĩgwatia na hĩndĩ atangĩgwatia. No mũthe Hingo ciothe. 24/7. No anyita rĩu challenge hormone icio gũkorwo atĩ he rĩrĩa cirakorwo ci nyingĩ na ingĩ cigakorwo citarĩ ho rĩ, hau rĩu nĩyo ĩrandiba na nĩkĩo mũtumia akorwo na cycle. Cycle nĩ kuga atĩa? He ũndũ wambirie ũtagũkorwo phase ya kerĩ, na he ũndũ wĩ phase ya kerĩ ũtagũkorwo phase ya kĩ? Ya gatatũ. Ya gatatũ. Ta rĩu itumbĩ rĩgĩkũra rĩ, ndũngĩkorwo na period. Ah, itumbĩ rĩakũra rĩ, rĩa machua rĩ, nĩ ũgũkorwo na wetness. Na ndĩmeraga ĩyo ti discharge. Nĩ lubricant tondũ already itumbĩ rĩu rĩrauga nĩ rĩrenda nĩ nĩ rĩrenda rĩreharĩria. Nĩ rĩraharĩria gũbataraithwo. Ũguo nĩ rĩendaga mũndũ ũrĩa ũgũka kũu ndagathiĩ mĩhangarata-inĩ kana kũndũ kũmũ dry. Gũkĩharĩria njĩra. Gũkĩharĩria njĩra. Ũguo ĩrenda smooth life, oke ahatũkĩte as speedest as possible, ndagathiĩ atĩ gũtuĩka nĩ agwĩka atĩ nĩ akũnyihĩrio thibindi. Ũguo rĩ, hau nĩ agũkinya phase ya gatatũ rĩ, angĩaga gũthiĩ rĩ, rĩu nĩ semen kana nĩ mbegũ twaria ũhoro wa ĩngĩaga gũkinya harĩa rĩ, haha rĩu andũ manyite ti itumbĩ rĩtũrĩkaga. Rĩu harĩa nĩ harĩ hormone twĩta estrogen, nĩyo ĩteithagia ũhoro wa rũthingo rwa nda, endometrium cells. Rĩu harĩa nĩ harĩa mwana agũka aheo these nutrient, agitĩrwo maũndũ ta macio. Rĩu ĩyo nayo ĩkauga atĩ tondũ nĩ mũkĩremirwo nĩ gũbanga na kũrĩa, kĩreke niĩ ngiume. Ũguo andũ arĩa makoragwo na thĩna wa tubal blockage rĩ, nĩ makoragwo na stress mũno. Tondũ tubal blockage citirĩ ndariri. Mũndũ ndaiguaga ruo, ndaiguaga thĩna o wothe, period ciake ciũkaga o sawa. Agakĩũria itumbĩ rĩrĩ rĩ, tondũ nĩ rĩatũkire nĩ nyona harĩa rĩkoragwo rĩ, rĩgereire kũ nĩguo riume? Na ũrakiuga mĩkiha yakwa nĩ mĩkuĩte, nĩ hingĩte. Aca, ti itumbĩ riuma, nĩ endometrium cells ciaku cicendaga off tondũ ndũneka atĩa, ndũnoha. Ndwagĩa hatinagĩa mwana. Hatinagĩa mwana, ĩgakiuga kĩreke tũgeterera hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo itumbĩ rĩaku rĩkoragwo rĩkĩ rĩ intact harĩa. Guo mũthenya mũthĩ twaria ũhoro wa hormonal imbalance hakinya nĩ ũciari. Tondũ nĩ kũrĩ Hormone hormone nyingĩ. nyingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ona insulin ĩkoragwo ĩ hormone. Ndũ? Ĩ insulin. Insulin, oh, Ĩni. ĩrĩa ya Ya cukari. cukari. Yeah. Nĩguo. Mostly mwĩrĩ waku wothe ũregulĩtagwo nĩ hormone. Na nĩkĩo ona igua mũthuri hormone yake ĩrĩa twĩtaga testosterone hormone ĩngĩthiĩ thĩ, maũndũ make namo nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahotomaga. The same way mũtumia hormone ciake cingĩthiĩ thĩ, maũndũ make nĩ mahotomaga. But I also want to make a disclaimer say haha, nyambe njuge ũũ, ta rĩu thaa ici andũ arĩa mara receive period thaa ici kũrauraga, nĩ maragĩire thĩna mũingĩ wa heavy bleeding. Okay. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtiribũ gĩkĩ kwĩna mbura. Nĩ maramenyerete kwarĩ na mĩeri hakuhĩ na ya gũtararĩ gũtarĩ na mbura, kwarĩ na rugarĩ. Yes, gũkoretwo na ũrugarĩ. You get the point, yeah? Mwĩrĩ waku nĩ wambĩte ku adapt that life. Rĩu andũ arĩa maracivire period matigathiĩ thibitarĩ mecirie mena thĩna. Aca, nĩ adjustment ya rĩera ĩrakorirwo over sudden, na ũrakorwo nĩ hĩndĩ wa receive period ciaku. Rĩu rĩera rĩu nĩrĩo rĩra tũma ũgakorwo na excess bleeding gũkĩra ũrĩa ũbleedaga. So don't be stressed, it's a something. Koguo rĩ, rĩera nĩ rĩ affectaga, Of course. Nĩ cycle kana nĩ hormone ĩkũ affect, nĩ It affects the way hormone behave. Okay, oha. Before you get to the adaptation of the new. Na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ arĩa maikara magĩcenjagia rĩera nĩ magiagwo nĩ cycle ciao. Tondũ no ũmene ararĩkiri kũ period yake, oka aigue ningĩ nĩ yambia rĩngĩ, athiĩ kũndũ kwĩna heho nĩ yambia Koguo rĩngĩ. andũ aingĩ hihi arĩa matravelaga kana mathiaga Exactly, andũ arĩa thabarĩ. ma-adjustaga environment mũno rĩ, nĩ makoragwo na those challenges. Atumia. Atumia. No athuri. Ah, nĩ hormone ya mũthuri ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ĩkoragwo harĩa ũguo ĩgĩthiĩ yambatĩte Ndĩrĩ kwambata. maũndũ maingĩ. Yeah. Hormone ya mũthuri ĩthũire inegene. Oh, okay. Serious? For sure. Inegene nginya ta ũrĩa mũndũ nginya ngari kana kĩ gĩothe. Ona mũthei ekĩrĩ harĩa ebangĩte rĩ, ngari ĩrageria ĩrurumio. Na nĩoĩ nĩ ĩrurumaga. Ambe nĩkĩ kĩu? Maci, nĩũĩ nĩkĩ ngũthiaga atĩrĩ, concentration ya mũthuri rĩ, nĩguo ehande rĩ, sperm, thakame nĩyo ĩconcentrataga kũrĩa thĩ. Na rĩu ĩconcentrate kũrĩa thĩ rĩ, hakiri ciaku ciambaga gũ keep other organs off. Kuma kũheo thakame. Nĩkĩ? Tondũ thakame nĩyo oxygen. Na nĩyo ĩna nutrient. Ũguo mĩĩrĩ, ũguo parts ingĩ organs citirĩ na nutrient na kĩ? Kahinda-inĩ kau. Ĩĩ. Ũguo rĩrĩa aigua ũndũ, hakiri no cirĩ activate kũu kũngĩ. We, tokorwo nĩwe ĩiguaga hau, tokorwo nĩwe. Ũguo rĩu thakame ĩgeka atĩa? Ĩgacoka rĩu to other part of the body, kana ĩgacoka mwĩrĩ-inĩ wothe. Ũguo rĩu rĩ, saturation na concentration rĩ, ĩkamba ĩgaikũrũka harĩa. Ĩkehera. Rĩu yagĩikũrũka harĩa rĩ, mũndũ ageka atĩa? Nĩkĩo taugaga hormone ya mũndũrũme yendaga o thayũ. Na nĩkĩo ona ũngĩmugĩrĩria ona akwendete kũremererwo. Agathiĩ na mbere. So, Thabarĩ all ĩgathiĩ na from mbere. that, tondũ rĩu tũkwaragia general, ona healthy person, mũndũ ũtarĩ na ũgwati, na ũtarĩ na mbara, mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũndũ wa situation of weather, situation of noise, mũndũ ta tũu, no nĩ tũmaũndũ atarabatara that big attention, arabatara o kũ rectify noise, okorwo nĩ thabarĩ, a rectify, Kana ũgakoragwo wĩharĩirie. Ũgakorwo psychologically cio activate ũguo ũkamenya tũmaũndũ ta rĩu ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa already marambire kũ receive makarigwo, hĩ, kaĩ Nĩ yacenjia. Kaĩ ĩragĩũkire, kaĩ mbura ĩratuĩkirie Ĩraumire kũndũ guothe. Kaĩ ĩragĩtuĩkirie nginya gũkũ ĩragĩkorwo ĩ excess. So it's normal thing for that adjustment of development. Ũcio nĩcio twĩtaga natural changes. Ũguo natural changes, it's not Ũguo natural nĩ no ĩkorwo nĩ rĩera. Rĩera, Ĩ mĩrĩre. pregnancy. Oh, okay, aha, rĩrĩa wohanda. Mĩrĩre nĩ mũrimũ, ndikwĩraga. Nĩguo, no mĩrĩre yaku no ĩ affect hormone. Ĩni, na nĩ rĩu ũcio ũgũkorwo wĩ mũrimũ. Rĩu tũgũkorwo tũkĩũcira harĩa he disease. Okay, he mĩrimũ. Factor of contributing kana maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ akorwo na thĩna wa kĩ wa hormonal imbalance na mũno kwĩ mũthuri. Ũguo mũthuri we wĩ hau hakikisha nĩ wanyua nĩguo ndũgagĩtũre ũcinũragwo kũrĩa mũciĩ, na nĩ kaũndũ ũngĩhota gũcenjia harĩa ũguo wa adjust on the diet. So off from that, na welcome rĩu twĩ show itũ ya hormonal imbalance. Ĩni, hormonal imbalance nĩ kuga atĩa? Hormone ciaku rĩ, citigananĩrĩire ũrĩa ciagĩrĩire. Either no cikorwo ci igũrũ thaa iria citagĩrĩirwo, rĩu haha twĩ mũtumia, rĩrĩa citagĩrĩirwo, kana no cikorwo ciĩ thĩ rĩrĩa citagĩrĩirwo. Ũguo he thaa iria hormone ya mũtumia ĩkoragwo igũrũ rĩrĩa ĩrabatarania, na he hĩndĩ ĩkoragwo ĩ thĩ rĩrĩa ĩtarabatarania, na nĩkĩo ũkoraga mũtumia akĩrwo nĩ arĩ swing mood according harĩa cycle ĩrĩ. Mũtumia nĩ arĩ swing mood rĩrĩa period ciake cirauma, tondũ hormone ciake nyingĩ cikoragwo ciĩ thĩ. O, cikoragwo ciĩ thĩ? Exactly. Mũtumia nĩ arĩ wendo makĩria rĩrĩa cycle yake ĩ gatagatĩ, tondũ hormone ciake nyingĩ cikoragwo ciĩ igũrũ. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa hormones ici, nĩ cigana rĩu harĩ mũtumia? Haya, nĩ kwĩ nĩ nyingĩ. No rĩu No rĩu, yes. tũkũdeal na iria main. Nĩ kũrĩ follicle stimulating hormone, nĩ ĩteithagia ũhoro wa matumbĩ gũkũra. Nĩ kũrĩ luteinizing hormone, nĩyo ĩtriggaga ovulation. Nĩ kũrĩ estrogen, nĩyo ĩteithagia ũhoro wa the growth of the endometrium cell na shed of the growth of endometrium cells. Na nĩ kũrĩ progesterone, na nĩ kũrĩ atumia no marĩ testosterone hormone. Okay, koguo nĩ ithano. Nĩ ithano. No mostly Icio the nĩcio main, main. Yeah. Kana main nĩ irĩkũ? Nĩ ithatũ. Follicle stimulating ya gũkũria itumbĩ, luteinizing hormone ya gũtiriga itumbĩ, estrogen Estrogen. ya gũkũria nda harĩa mwana agwĩka ũrĩa. Icio no nĩ gwĩkĩrĩ the supporting Iria citiũkaga ciũkaga citeithagĩrĩria. Citiũkaga atĩ magĩcino. Yeah, ta rĩu progesterone nĩ nyitanagĩra na kĩrĩa na estrogen. Estrogen. Ũguo cithiaga ũguo, no ndaria ũhoro wa the main na iria cibactaga according to the cycle. Haya, rĩu rĩ, ũkoraga ici ciothe rĩ, time ya ovulation ci igũrũ cibangĩte ngira. O ciothe rĩu nĩho rĩu cicemanagia. Ĩĩ, ci igũrũ. Na rĩu ĩno rĩu he ya ovulation, he itumbĩ kuma rĩ, nĩ thikũ cigana tu kahinda kana after kahinda karĩa kangĩ? Ĩkoragwo ĩ varying, tondũ mũtikoragwo na cycle ciganaine. But there is a formula. Kĩndũ gĩothe kĩa anja nĩ kĩrĩ formula. Abo, haya toguo hau tuga atumia matikorwo na cycle ciganaine, nĩ cycle cigana ikoragwo kuo? He mũndũ ũthiaga thikũ nĩ cigana? The main one nĩ igĩrĩ. 21 na 28. 28. But wa 26 nĩ mũndũ wĩna cycle yake atarabatara acio angĩ. Ũguo nake na cycle yake. Na arĩ o sawa. Arĩ o sawa. Wa 25 na cycle yake nĩ sawa. So it's the main ones are two. But the cycle is between 21 30. Okay, wakeria hau hakora rĩu nĩ ũgũbatara. Waikũrũkia gũkĩra hau, mathabu maku matikũiganana wega. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ arĩa mena cycle cia mostly 21 nĩ mohaga nda mena period. Oh, okay. Na ũraigua niĩ Ngai niĩ ndiũĩ ũrĩa kũrathire. Mostly period ciaku cingĩkorwo nĩ ciahatũkaga thikũ 8 na wĩra Rĩrĩa rĩu wĩna kahinda, ũgakorwo nĩ ũkuona kahinda ka thikũ 8 makĩria makĩria ma thikũ 8. Na wĩna cycle ya 21, high chances no ũkorwo ũkĩoha no nda. ũkorwo ũkĩoha nda. Anyita haya, nao andũ arĩa makoragwo na cycle ya 28, acio nĩo matindaga gũkũ makĩenderia andũ angĩ guoya nĩ Atĩa? thikũ ya 14. What do you mean? Yeah. Rĩu ndĩrenda gũka hau nĩguo tũthiĩ he formula. Nĩo mendagia, unajua hiyo siku ni ya 14. Ũgakora na mũndũ nĩ wa thikũ ya 10 plus plus minus 2. Ũgagĩkorwo ona nĩ 12 ũguo, na kũrĩa 14 atũraga acagimona na ndakeka atĩa, ndakarĩona, akiuga kaĩ arũgirwo. Kumbe nĩwe wathire nĩ formula ĩnĩaire. Nĩ ũrona ciana iria ciagĩra nja Siku ya kĩgerio. Ulipata hii aje? Akona onake ena. So the same way ũguo rĩ, kwĩ ĩmwe ya 30. Rĩu rĩ, advantage ĩrĩa ĩkoragwo haha rĩ, ũkoraga cycle nyingĩ rĩ, nĩ cigũkuhĩrĩria harĩa 14. But it's at a risk. Ta rĩu ũcio wa 21 rĩ, it's at a risk. Nĩ hinya mũno ũkore nĩ akũgwatia kĩ at 14th day. Cycle ĩkoragwo ĩrĩ the total number of the days of the cycle. Okay. Tauga na Gĩkũyũ. Ũtaranĩirie thikũ, total number of the days of a cycle. Ũguo nĩ kuma mũthenya wa mbere ũrĩa wona period nginya mũthenya wa mũico before wonete period ĩngĩ. Mũthenya If of the wa period of the next month. Mũthenya wa mbere nginya ũrĩa wona period nginya Mũthenya rĩu ũrĩa ũkona rĩ, ũrute mũthenya ũcio wona the previous, so what we call the eve of the period. Wanyita? Ĩĩ. Haya, tauga atĩa, mũthenya ũcio wa mbere rĩ wona period ĩyo nĩ date one. Rĩrĩa ũkona rĩ, rĩrĩa mũthenya ũcio ũngĩ ũkona rĩngĩ, weheri mũthenya ũcio wona from the other time, icio ciothe nĩcio the total number Oh, of the cycle. cycle. Ũkũ divide by two. A divide by two rĩ, ĩyo nĩyo rĩu, ĩyo nĩyo immediate yaku, ĩyo nĩyo ovulation day. But ovulation day rĩ, nĩ heaga mũndũ allowance nĩ ũndũ andũ arĩa makiuma thabarĩ. Okay, nĩ ũndũ wa arĩa macenjanirie na andũ arĩa magĩthire ũguo tiribũ, agĩkorwo akĩmenya mũthenya wake. Ũguo ĩkorwo total number of the cycle divide by two. Ũgayania maita merĩ. Anja ĩrĩa ũkuona hau rĩ, ũrute igĩrĩ. Anja ĩrĩa ũkuoya o ĩrĩa tigana ĩno waruta igĩrĩ, ĩrĩa o ĩyo rĩ, Ĩrĩa ya wongerere mbere. igĩrĩ, so ĩkorwo O plus plus my two or all minus two. Two. Wanyita? Rĩu ĩyo nĩyo duration of ovulation. Ũguo ovulation nĩ ndĩkorwo ĩ guesswork, wagĩrĩirwo kuoya formula, na ũmũthĩ no ũkorwo na cycle ya thikũ kĩria thikũ tofauti, ĩvarĩ na thikũ 2, ĩyo ĩngĩ ĩvarĩ na thikũ 1, so still on Nĩ the icenjagia. Yeah, also because of the days of the calendar. Ũguo andũ aingĩ mostly hau nĩ maconfuse-ĩkaga tondũ cycle yaku tũtitaraga na calendar. No onaguo mwĩrĩ guo wenyewe rĩ, ũngĩhota gũkorwo wĩ in tune na mwĩrĩ waku, nĩ ũheaga mũndũ ndariri atĩ rĩu hormones rĩu ciĩ igũrũ na ovulation ĩ haha. Eni. Nĩguo. Kwanza mostly hĩndĩ ya ovulation rĩ, hĩndĩ ĩyo kĩrĩa mama etagia haki yake. Haya, nĩ Akauga conjugal right. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, how did you get pregnant the first time and the second time? Ũmenye he mũndũ ũiguaga mwĩrĩ ũcio ndangĩhota, no nginya ũhorio, na ũrĩa arathiĩ kũhoria rĩ, nake akahota Na rĩu rĩngĩ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ gĩothe nĩ ũndũ wa hormones. Nĩ ũndũ wa hormone. Hormones, okay. Na nĩ very healthy. Ũguo ndũgathiĩ kũnyua ndawa ũhorerio. Nĩ very healthy. Ũguo gwĩka atĩa, ũkuoya mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma hi na hi, ũcoke wĩigue mweri ũyũ ũngĩ ndũnona period, na kaũndũ karĩa waiguĩte ndũnakaigua. Ningĩ wambia gũtua mata, wambia kũigua kĩũndũ, na wambia gũcenjia maũndũ maku, ũgĩthiĩ mweri wa gatatũ haiya. Ũguo mũrĩ aingĩ mũndũ ũrĩa ũcingiura. So nĩ wega andũ ma understand, tondũ kwĩ andũ aingĩ na nĩkĩo ũkoraga ciana nyingĩ, that is the time they are prone to be adopted, na nĩkĩo ũkoraga ciana nyingĩ at that age, ngwendaga kũhitha no ndikũhitha, nĩkĩo manyitagwo nĩkĩo mahenagĩrio nĩ arimũ ao. Oh, okay. Oh, thĩinĩ wa macukuru. Ĩ, tondũ mwarimũ nĩ nginya ũrĩa aramũrora ti wega. So that's why I'm putting that an alarm, nĩguo nawe mwana rĩ kana Na rĩu mũciari rĩ. Mwana rĩu nĩ after 14 mũirĩtu rĩu wanjĩtie gũkorwo akĩona kahinda gake rĩu. Ona cycle no ya plaga hau nĩ ũguo. Nĩguo. Rĩu nĩ wakĩona na nginya nĩ akĩambia no tiwe arenda nĩ mwĩrĩ, and that is nothing you can adjust. Rĩu mathĩna maumĩra hau rĩ, no mau rĩu ti mathĩna, nĩ mũndũ wĩ mwega, no ũrĩa anyitwo nĩ kĩmaramari. Na mwarimũ nĩ wega ũgitĩre ciana, tondũ mwarimũ rĩrĩa ĩkĩte kĩũndũ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩmagigi na gĩkoragwo gĩ traumatizing nginya gwĩ ciana icio ingĩ. Ũguo na nĩkĩo ũroria atĩ thikũ ici rĩ, nĩkĩ arimũ matahetwo gĩtĩo ta kĩ ta tene, nĩ ũndũ wa history na case iria twĩ nacio. Maũndũ marĩa mekuo. Plus mwarimũ no wega understand, na aciari mao magatigaga kũ demonize mũno arimũ nĩ ũndũ wa nginya ciana icio. The still children no cirabatara arimũ, na no nginya tũgakorwo twĩ civilized society. Ta rĩu nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, ta rĩu tũkĩkũrĩa twarĩ gĩthii rĩ, it was a bad manners, yeah? But the way people are putting it is like a general teachers squad ĩkoragwo ũguo. No rĩu nĩ andũ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, bũrũri ũgĩkũra ũkoragwo na bituko nyingĩ mũno. Ta rĩu thaa ici rĩ, kwĩ mũndũ dream yake nĩ kũ attract views kwĩ kĩrĩa-inĩ yake, so he can do anything. Maũndũ nĩ macenjetie. Nwanyita? Ũguo thaa ici nĩguo andũ, na nĩkĩo ũrakora nginya TikTok kana maũndũ maya mangĩ, andũ mareka kĩũndũ ona ũngĩrwo wĩke no kũrika wĩna ũma, no rĩu tondũ nĩ views maracaria rĩ, you find themselves there. Na nĩkĩo njĩraga andũ, don't go online. To gather information, just go there to be entertained, when mostly is a is mostly on a video. Tondũ ũrakora andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, ng'ani ekaga, ng'ani ekaga, na maũndũ macio actually mathũkagia hormone. Ngwĩre atĩa? Rĩrĩa wanyitwo nĩ stress rĩ, one of that, tũingĩre rĩu causes cia hormone imbalance rĩ. Mathĩna marĩa magĩũkaga. Koguo he atumia nĩ twauga, na he mũndũrũme yake nĩ ĩmwe, nĩ testosterone. Nĩ nyingĩ. Cia no the mũndũrũme, main no, the main nĩyo. Nĩ ĩmwe. O ta ũrĩa kwa atumia nĩ nyingĩ, no the main nĩ ithatũ. Na nĩyo ĩtuaga rĩu nginya mũndũrũme mĩgambo kĩ ĩyo yothe. Rĩu twambie na stress, na tũgũthiĩ both stress. Cause rĩu nĩ twĩ harĩa, nĩkĩ kĩrehaga hormonal imbalance? Na rĩu tũgĩũka haha rĩ, nĩ tũgũka stress na tuge factors mostly. Stress nĩ kosaga endometrium cells yaku kana estrogen yaku ĩkorwo ĩ nyingĩ. O yonge ĩrutwo na njĩra nene. Na rĩrĩa arutwo na njĩra nene rĩ, nĩkĩo ũiguaga mũndũ akwe ngai ndanyitwo nĩ stress, ndiũĩ kana nĩ ngũnyitwo nĩ period. Oh, I So if you see you have a prolonged stress time, you'll be at a risk ya gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mathĩna ma gũkorwo na period ci nyingĩ kana spotting. Oh, okay, ũkona hihi nĩ wona ga spot kanini. Gathakame, nĩguo. Ũgacoka ũkaigua wakena, kaũndũ kau gagathira, nĩrĩo kanyitwo rĩngĩ kanyitwo ũguo. Mostly nĩ cikoragwo na andũ arĩa makoragwo na depression na andũ arĩa makoragwo na anxiety, kĩũndũ mamakagio nĩ tũmaũndũ tũnini tũnini. So those are the challenges. Kwĩ mũthuri rĩ, ĩgũithagia hormone yake. O rĩu stress ĩkagũithia hormone ya mũthuri. Ĩ, testosterone hormone. Na rĩrĩa yagũithio rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, concentration ĩrĩa tugire hormone ya mũthuri ĩbataraga concentration, tondũ nĩ ĩbataraga thakame nyingĩ mũno, and that thakame tuga ĩna a lot of energy na a lot of oxygen. Na rĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ na oxygen ya kũigana, ũngĩrĩki ka mbere no ambe ũgwe. Oh, tondũ rĩrabatara energy. Ĩni kamũira ũrikavĩte kũ receive oxygen ĩngĩ yako. You resurrect. Wambe ũriũke. Sorry to say, but it's good they understand what is happening to their body, na nĩkĩo twĩraga mostly, na nĩũkoraga the huge people have those issues. O mũndũ wĩna weight nene. Ĩni. Tondũ oho thakame yake ĩracera kahora, na noho ĩkorwo na toxin nyingĩ, na ndeire mũndũ mũritũ nginya mũmene gũtunguha ti ũtonga, nĩ gĩko. Yeah, so take your responsibility na ũtige gũkorwo wĩ candidate ya mĩrimũ hingo ciothe wĩna kĩ wĩ, you are becoming huge. Tauma hau rĩ, nĩtwaria ũhoro wa stress, eh? Weather nĩ twaririe na tauga gũtirĩ ũndũ we cannot do anything about it, eh? No stress nĩ itoke tũkĩmenya ũrĩa tũgũsolve. Off from that, rĩu tũgũka mathĩna ma family planning. Na hangĩũka ha family planning rĩ, so many men ask, ĩ hihi ndagĩtarĩ rĩ, ka family karĩa ka mũtumia nĩko gatũmire mandaco makwa meke atĩa, mathiĩ thĩ? No, but there is factors cingĩtũma family planning ĩtũme mandaco ma mũthuri mathiĩ thĩ. One, family planning no ĩtũme mũtumia akorwo na excessive bleeding. Oh, kũringana na nĩ ĩrĩkũ ũrahũthĩra. Ti ĩrĩkũ, ngĩkorwo nĩ wabangire njũru. Nĩ kwĩ andũ moragia ũhũthagĩra ĩrĩkũ. Aca, you see, for family planning it's a fact of you personal, ta rĩu ũrĩa ngoro yaku ĩhũraga, diabetes yaku ĩkĩ, weight yaku ĩkĩ, so those all configuration no nginya twĩke atĩa, tũ reconsider kamũira ũhetwo family planning. No rĩu we ũthire woya mũndũ mũtungu na wĩ mũhĩnju, no ĩrĩkũnyorotha. Koguo he family planning rĩ, mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, agakũrora ũritũ waku ũigana atĩa, pressure yaku, pressure yaku ĩhana cukari atĩa, waku ũhana atĩa, nĩgetha rĩu akona nĩ ĩrĩkũ ĩgũkwagĩrĩra. Ĩni, na no nginya ũrie nginya cycle yaku yũkaga atĩa. Ngĩkorwo yũkaga nyingĩ, he ũkũheo ĩke atĩa, ĩingĩhe makĩria, na he mũndũ cycle yake ĩkorwo ĩ nini, aheo ĩthonge. Ũigue niĩ nde kuma ndekĩrwo family planning, period yakwa yorĩire hau na hau na hau. Oika nĩkĩo tuiguaga nginya andũ matagĩaga period manjia kũhũthĩra family. Exactly. Rĩu icio nĩcio tũrauga, na icio nĩ factors cia kĩ na ndariri cia kuonania mathĩna maku makĩ ma hormone. Ngwendaga kuga atĩ kũrĩ athuri, na rĩu haha nĩho ndĩrenda nĩguo ciũria ici cihũthahũthe rĩ, mũthuri nda affectagwo direct family planning ya mũtumia. Mũtumia no affect indirect. Ta rĩu mũtumia waku angĩkorwo kaingĩ atũraga na period rĩ, rĩrĩa we waga gũkorwo in that action, hormone ya mũndũrũme o ta kĩgo kĩrĩa kĩngĩ yambagia kwĩrwo ndũrĩ na bata gũkũ. Ĩkanyihanyiha. Ĩkambia kũnyihanyihio tondũ ndĩrakĩhũthĩka kũrĩa kũrahũthĩka kũheo kĩ priority. Na ndemeraga na simple term, mũndũ anyitwo nĩ stroke rĩ, guoko gwake kũhĩnjaga nĩkĩ? Tondũ gũtirahũthĩka, kũrakĩheo nutrient nĩkĩ na gũtirahũthĩka, nutrients igatwarwo kũndũ Kũndũ kũngĩ. Kũngĩ. Rĩu oguo, so hormone ya mũndũrũme no ĩnyihe rĩrĩa mũtumia waku ena period nyingĩ, mũtirakorwo mũgĩkomania nake. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ ũrauga gũkũ nĩ kũrambia gũkorwo na uhaba ya kutakikana, ũganyihĩrio. Ĩkanyihanyiha. Ũguo no igua wathiĩ harĩa rĩrĩa agakorwo ecani, ũkaigua mandacio mau matirĩ na mwĩrĩ mwega. No ũgeciria nĩkĩ nĩ family Nĩ planning. Yake. Wanyita point? Rĩu tũu nĩ maũndũ tũrĩa ngwendaga gũ close so people understand. Ona tũngĩaga gũcira ũhoro wa maũndũ maingĩ in deep ya family planning, tũrore maũndũ marĩa society is struggling with rĩ, it would be better, nĩ tiguo? Nĩguo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, period ya mũtumia rĩ, ah, ti period, mũtumia rĩ, no ĩkĩrwo most rĩ, no ndirenda kuga nĩ family planning ĩrĩkũ tondũ niĩ ndirenda mbara na mũndũ. Ah, no ĩkĩrwo family planning, no most of them, they will know, no ĩkĩrwo family planning ĩmũrehere discharge. Okay, discharge ĩtarĩ ya kawaida, tondũ naturally Discharge, mũtumia nĩ arĩ discharge. Discharge ĩtarĩ ya kawaida na mathugumo make, actually ona ti discharge, akamũrehere infection ciĩtagwo UTI. Okay, ciongerereke, I mean, cirehwo ciũke. Cirehwo tondũ nĩ UTI, nĩ urine tract infection. Karũrigi gake kangĩcuha handũ mathugumo marĩkoragwo magĩkahutia rĩ, nĩ karĩ retainaga mathugumo marĩa, na mathugumo marĩa rĩ, nĩ makoragwo na infection. Ũguo infection icio no ci multiply. Wanyita? Okay. Cia multiply rĩ, mũthĩ angĩkorwo nĩ mũndũ hygienic na nderenda kahera kau rĩ, nĩ ũkũigua akĩenda kũũrĩra mbara kana ndumo, no ti kwenda arenda. Ndiũ kana twanyitanĩra? Nĩguo. Ũguo rĩrĩa araga kwenda rĩ, hormone yake rĩ, ĩkerwo gũkũ ndũrabatarania na indo ũraugire ndũrenda, tũkũnyihanyihĩrie majuku ũtige kũgiĩka. Tondũ wagĩthiĩ harĩa nĩ ũkũigua ũru na tũtirenda wĩigue ũru. Ũguo hormone yake ĩgeka atĩa? Ũguo hamu yake ĩgeka atĩa? Ĩgapunguza. Na rĩrĩa yapunguza, rĩu nĩwona nake ndagũkorwo akĩgia kĩ madamu wake, no orio akauga nĩ kĩ, nĩ hormone ya mũthumbũrire, kana nĩ mũtu kuma mũtumia ake family planning nĩrĩo kĩ mathĩna make mokire. No nĩguo tondũ rĩrĩ indirect. Ti direct. Nĩ indirect nĩ ũndũ wa factor. Haya, twauma hau rĩ, kwĩ atumia angĩ matuĩkaga dry. Okay, ũigũ ũrĩa ugire ũkoragwo ho ũkanyihanyiha. Ũkanyihanyiha. Kana ũgathira biũ. Na kwĩ aya mathiraga biũ. Rĩrĩa wathira biũ rĩ, ũngĩkorwo wĩ harĩa rĩ, ũndũ wa mbere mũthuri agakorwo na caution, ngoje kana nyina ũrĩa nĩ arahiũka, ahota kũndehera mĩrimũ, kana nĩ kĩ thikũ ici atarĩ na mood. Na ũmenye ũrĩa hormone ĩrĩa ĩra estrogen ĩrapungua, noguo hamu ya mũtumia ĩthiaga thĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ e dry. Ũguo ta rĩngĩ nĩ ararĩkĩtie, aroka kũnjũria kana no ngerie kũ jump start kĩndũ arĩkĩtie nakĩo. Ũguo ĩyo nĩ mbara. Haya, ũndũ wa kerĩ rĩ, ndarĩ na hamu nani, ũguo kũrĩa naraiganirie. Ũguo maũndũ macio mũthuri atukania makamũritũhĩra in a position atĩ agakorwo na stress. Ũguo nĩ kuga atĩa? Hormone ya mũthuri ĩgathiĩ ĩgathiĩ thĩ tondũ nĩ ambia kũgĩa guoya, ambia kũgĩa phobia, kana ambia kũ doubt gũkũ kũrathiĩ atĩa, kaĩ gũkũ kwĩna mũndũ kaĩ ndĩna msaidizi. Haya, nĩwanyita ũrĩa hormone ya mũthuri ĩngĩthiĩ thĩ? Ĩaffectagwo. No tiwe ũhũthĩrire family planning. Indirect. Rĩu tũkĩte kwĩ mũtumia rĩ, mũtumia nake nĩ arĩ rĩu mandariri iria Ciake. ciaffectaga nĩ ũndũ wa family planning. Family planning rĩ, no ĩ affect kũringana nĩ ĩrĩkũ. Na rĩu haha ndiũĩ kana tũgũthiĩ kũringana na ndariri nĩguo tũhote kũ understand kwĩ, tondũ tici ndĩ affectaga the same. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũgĩaga thĩna wa amenorrhea. Haya, reke twĩke atĩrĩ, reke twambe tũikĩrie, tũcoke tũke tũcihutie o ciothe hamwe. Nĩguo tũkĩrore maũndũ mau mothe. Mwĩrori wa Kameme TV, twathiĩ na mbere na kwarĩria na Dr. Chris Wambui, twaria ũhoro wa mathĩna ma hormonal imbalance na gĩtũtarĩria maũndũ marĩa macũngagĩrĩria hakinya nĩ atumia na athuri, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia ndariri icio. Karibu sana, nawe na kĩũria gĩaku no ũkorwo ũgĩtwarĩria na tũgĩikĩrie tũgĩcokeria no gũkũnagĩria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, gakũnengeria ciringi 300,000 tũgĩcokeria 570. 30 31 31. Account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, ũgakorwo wĩna kanya ga gũkĩhotanĩra ciringi ciaku 300,000. Twĩna ahotani na tũkũnengagĩria cekeri, ngũnengeria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Nao Penta Mabati Factory, kambuni ĩrĩa ĩgĩtongoretie he wendia wa mabati, magakorwo nĩ magũthondekagĩra mabati na magakĩheo nginya ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ĩrĩa the most preferred roofing supplier yothe. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ marĩ na warranty ya 15 years harĩ gauge ya 30 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya, I mean, ya 30, na matihunyũkaga. Mĩthemba ĩrĩa ya mabati menayo nĩ ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta Limited, na mokaga na marangi matigaine. Nĩ megũthondekera mabati kũringana na rĩu ũrĩa ũkwenda, bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku, na nĩ megũkũrehera harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ marĩhi ma transport, makĩhũthĩra thikũ 4 tu kuma waheana order yaku. No ũrĩhe 50%, ici ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩkũheaga ũtungata ũyũ. Na ningĩ no ũrĩhe o kahora o kahora nginya ũkarĩkia, warĩkia makũrehere mabati maku. Namba ciao cia thimũ nĩ 0700 88 3399 kana 0711883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke, ũgakorwo ũgĩkĩgwatĩra mabati mega na mabati ma goro, ũgagĩkorwo ũgĩkĩgita kĩrĩa gĩothe ũragĩaka na mabati mega. Twambe tũikĩrie tũthiĩ matuka-inĩ, tũgĩcokerie nĩ tũkũrora ndariri cia hormonal imbalance mũno hakinya harĩ atumia, tondũ ndagĩtarĩ atũtarĩria kĩmwe kĩa kĩrĩa kĩrehaga hormonal imbalance nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo family planning, koguo nĩ gũgĩtũhutĩria. Ndũkae gũgĩthiĩ haraihu, reke twambe tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku, ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The man of the moment in the under 29 race, Samuel Wanjiru. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz. Na niĩ Wangarĩ wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu ashe oleng. Neeku kijo iltung'anak le tatua tatu ashe oleng. Tatua tatu ashe oleng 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 oleng. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩthomithia mũno makĩria hakinya nĩ maũndũ megiĩ hormonal imbalance. Ũguo tugire tũkĩanjĩria, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩkoragwo ĩterebwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hormones, na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Chris Wambui nĩ hormones iria mũno makĩria icangagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũrore ndariri cia hormonal imbalance. No gwa kahinda gaka rĩ, ndĩna mũhotani witũ wa ciringi 300,000. We nĩ ũgeretie mũnyaka waku harĩa paybill ya 570 31 31, account name kiugo Jaza, na ciringi 99 icio ũrekĩra ũkageria mũnyaka waku, ũkageria rĩmwe merĩ matatũ, ũgaikara ũkĩgeragia, tondũ ũrĩa ũkũgeria maita maingĩ nĩguo ũgũstand mweke waku wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi icio 300,000. Mũhotani witũ etagwo Irene wa Mbui, nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ, na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake mande ĩno ya ũmũthĩ. Irene, wĩ mwega? Wĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa wĩteithie. Wĩteithie nĩkĩ wĩkaga? Nyendagia tũthuruarĩ twa ciana. Aha. Nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ. Na nĩ ũkũgeretie mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza? Ĩĩ. Ndakwĩra tondũ nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000. Atĩa? Yes. Ngai uu. Thengio, thengio mũno, thengio, thengio, thengio. Karibu sana. Ĩĩ ni thengio, thengio. Nĩguo no kĩgĩe na kiumia kĩega. Nawe taguo. Asante. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa gatatũ. Ririkana tũgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩgeria mũhotani witũ wa kana, koguo geria mũnyaka waku, you never know. Na ithuĩ tũgagĩcokeria tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaria ciĩgiĩ hormonal imbalance. Tũgagĩtwaria hormonal imbalance nĩ kuga atĩa, tũgagĩtarĩrio kĩrĩa kĩcũngagĩrĩria mũno nĩ stress, na harĩ atumia nĩ kĩndũ gĩtwo family planning. Rĩu tũgũkĩenda kũrora ndariri cia kĩndũ gĩgwĩtwo hormonal imbalance. Hormonal Tondũ imbalance. nĩ turaga rĩ, nĩ Hormonal nĩ turaga. Ũraigua mũndũ akwĩra ngai ndika rũciũ nĩ ngaroka wĩra. Okay, ndariri nĩ irĩkũ? Yeah, dalili cia hormone imbalance rĩ, they vary. Nĩ cice nĩ citikoragwo ciganaine cia andũ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna twĩtaga amenorrhea. Kwaga period. O ĩkora na ĩkora. Ĩĩ, makĩria ma mĩeri 3. Na ti mũritũ. Na ti mũritũ, na ti hĩndĩ na ti hĩndĩ arohokire kana ti hĩndĩ aragĩire kana, no nĩ arora mĩeri makĩria make mĩeri ma 3. Mĩeri 3. Nĩtũmĩtaga secondary amenorrhea. Amenorrhea, okay. No nĩ kũrĩ primary amenorrhea. Primary nĩ ĩrĩkũ? Tarĩ mũndũ ũcio ndarĩ ona period. Kuma rĩrĩa akinyirie mĩaka ya Kuma rĩrĩa aciarirwo, na no akorwo nginya ena 30. No akorwo ena kĩrĩa nayo. Mostly nĩ ũkoraga aingĩ nĩ infertile kana matirĩ moha nginya nda. Ũguo first factor ya mbere ya hormonal imbalance nĩ amenorrhea, kwaga period kana period yaku gũikaraga ĩkĩũraga. Na tuga amenorrhea no ĩ contribute still na change of weather, kuma mostly kuma kũndũ kwĩna heho gũthiĩ kũndũ kwĩna rugarĩ kana vice versa. But mostly menorrhagia, gũkorwo na period heavy. Mostly affectagwo nĩ andũ arĩa maumĩte kũndũ kwĩna rugarĩ magathiĩ kũndũ kwĩ Kwĩna heho. Heho, okay. Ũguo nayo ĩrĩa yumĩte menorrhagia rĩ, nĩ period ĩkauma nginya ta ĩna makũmbũrũ, ĩgakorwo ĩgĩturithia nda ya kĩanda na gũturwo nĩ mũgongo. Na ho nĩ ĩrehaga tenderness kana kũigua nyondo ciaku ci nditũ, ka kũigua ta cina makũmbũrũ. Na oho nĩ ĩrehaga thĩna Makĩria ma ũrĩa ĩkoragwo ĩhana wĩna period. Ĩĩ, ũgakorwo ũkaigua rĩu pain, ona kũhutia nyondo ĩyo Nĩ nĩ ruo. ĩna ruo mũno. Oho period ĩgakorwo nĩ nyingĩ mũno, ũgakora mũthenya ũmwe mũndũ no achange pad cigana ũna, ti pad, bagiti cigana ũna. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio bado no ara bleed. Mũno. Nĩ ara bleed mũno. Ũguo no ĩmũrehere nginya thĩna wa anemia kana kwaga thakame mwĩrĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkora period ĩgakorwo ĩ nyingĩ, gũturwo nĩ nda na gũkorwo agĩka atĩa, agĩkorwo na mathĩna macio mothe. Nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ twĩtaga dysmenorrhagia. Dysmenorrhagia nayo rĩ, yũkanagia na mũndũ wĩna prolonged period. Ũkaigua mũndũ athiaga wiki 2 period, akahurũka 2, agathiĩ ĩngĩ, agaspot ĩngĩ ĩmwe, akahurũka ĩngĩ ĩmwe. Ũguo we ona ndoĩ maũndũ kũu kũu gwake gũtũraga na stress, tondũ mbara nĩ nyingĩ, mwĩrĩ ũcio nĩ hinyĩkire. Kwĩ blood ĩyo ti ũndũ mũhũthũ. Noho hormonal imbalance, na mostly ĩrehetwo nĩ family planning, no ĩrehaga thĩna twĩtaga endometriosis. Endometriosis rĩ, nĩ rũthingo rwaku rũgakorwo endometrium rĩ, he tũrakũra tũtarĩ uniform na tũrĩa tũngĩ. Ũguo peeling yatuo tũkoragwo so painful nginya mũndũ nĩ a faint. That sharp pain atĩ ona kuoya kĩndũ ũguo kana kũinamĩrĩra ndũngĩhota. Mostly that is the early stage of endometriosis. Nayo period ĩyo nĩ yũkaga ũgakora mũndũ nĩ athiĩ nginya 10 days na ĩna ruo throughout. Ũguo nĩ wega andũ matikomĩrĩrie ruo, na niĩ ndĩmeraga period citiagĩrĩirwo gũkorwo na ruo, kana kahinda gaku gatiagĩrĩirwo gũkorwo na ruo. Wagĩrĩirwo kũigua gũkũnywo hanini nĩ nda na ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. No Wagĩrĩirwo ti ruo ruo atĩ rũragiria rũragiria wĩke wĩke maũndũ maku. Exactly, icio nĩ icio, ũcio nĩ ũgwati. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũkora rĩrĩa mũndũ ahũthĩra, mũndũ na thĩna wa hormonal imbalance rĩ, mostly it's contributed nĩ family planning rĩ, nĩ yongagĩrĩra weight. Na nĩkĩo ũiguaga most auga, "Hey, ni family planning yakwa rĩ, nĩ ĩratũma njĩke atĩ." Mostly ti family planning, nĩ family planning affectaga kĩ? Hormone. Hormones. Hormone icio cigatrigger weight. Ũguo nĩ wega andũ ma understand hau, nĩguo mbara cia family planning ciĩkĩte cihũthe. Njũĩ family planning is as good as it should be, except tiga nĩ andũ mendete shortcut, na ndiũĩ nĩkũ andũ Africans nĩ twendete shortcut. Ta rĩu ũgũkora harĩa kĩrĩa balcony-inĩ, he kaĩ we ũhũthagĩra ĩrĩkũ? Tondũ ndirĩ ndaigua ũgĩturwo anani nĩyo ndĩrĩhũthagĩra. Handũ ha wambe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Angĩkorwo ndĩkũgiaga rĩ. He ũndũ ũgetire nĩgetha tũthiĩ he kũrigita mũndũ arĩkia kwĩyohora mwana rĩ, kana warĩkia kũgĩa mwana rĩ, tondũ nĩ njũĩ hormones nĩ cia destabilize rĩ, woyaga kahinda kaigana atĩa nĩgetha ũcokerere cycle yaku ya kawaida? Normally ũguo nĩ ũkuoya kahinda An average of 6 month, no kwĩ mathiaga 3 months na makoha ndĩngĩ. Ũguo nĩ wega andũ marore hau. Kwaga period hĩndĩ ya andũ, hĩndĩ ya lactating kana kuongithia, nĩ ũndũ wa kĩndũ tũ lactation hormones, hormone yaku estrogen yambagia gũthiĩ thĩ, no ti kuga ndũngĩoha nda. Rĩu hau nĩho andũ kidogo Makoragwo. Moraga, na nĩkĩo igua twana tũigananĩirwo, no tiguo arabangĩte nĩ gwĩkora. So off from that, hormone ya mũndũrũme nayo ĩngĩthiĩ thĩ, ũndũ wa mbere mũndũ akaga sex drive, na to ona harĩa nĩ tũtugire nĩ warĩuma ũrĩa nake agakorwo ndarĩ na hamu. Na rĩrĩa atakĩrĩ na hamu rĩ, mama no arĩkĩrigwo kaĩ gũkũ Kwĩna gũgĩthirwo, thĩna. kaĩ gũgĩthirwo nako kũngĩ. Ai, no anyita na mostly andũ arĩa makoragwo na thĩna ũcio rĩ, na reke njuge nĩguo tũtikariganĩrwo, andũ arĩa mathiaga na marori rĩ, ti maramari mũno, nĩ ũndũ wa vibration ĩrĩa rĩ, nĩ affectaga mbegũ ciayo na rugarĩ. Ũguo hormone ya mũthuri no ĩthiĩ thĩ tondũ ĩthondekagĩrwo mbegũ-inĩ. Ũguo andũ arĩa marutaga wĩra wa chef, andũ arĩa macinaga cuma, any boiling, anything you boil, Boil, nĩguo. Nĩ ũndũ wa that high temperature, nĩ magĩaga thĩna wa hormonal low testosterone hormone. Hormone ya mũthuri nĩ ĩthiaga thĩ, na oho rĩrĩa yathiĩ thĩ rĩ, manda acio nĩ magĩthiaga thĩ. Ũndũ wa mbere akarĩki na ihenya, akaga gũcoka rĩa kerĩ, kĩga gĩkaga kwĩhanda wega, na agagĩkorwo angĩkorwo ena injury cia mbegũ ciake, the testicles, eh, Kĩga gĩake no gĩkundere, thĩna twĩtaga penis atrophy. Gĩgũkundera nĩkĩ? Tondũ kĩga gĩaku gĩbindaga on that hormone na kĩrũagĩrwo nĩ hormone ĩrĩa. Ũguo kĩngĩaga kũhũthĩka rĩ, gĩkwambia gwĩka atĩa? Gũkundera. Na nĩ njĩraga andũ, if you want to improve your, you have to be active. Nĩguo, no nginya ũikare ũgĩkaga atĩ Ona mwanariadha nĩguo ahote gũthaka wega no nginya aikare agĩkaga mazoezi. Ndangiuga ara save energy mũthenya ũngĩ. You will be it will be count it will be costly and it will be expensive, and na point no break nginya wa marriage, kana tiguo? Nĩguo. Yeah, no mathĩna macio Nĩ mothe marigitagwo? Nĩ marĩ nda, nĩ marĩ kĩhonia. Na nĩ tũthiaga na stage. Ta rĩu thĩna wa hormonal imbalance rĩ, we have come to discover it's not a general case, it's a specific case. Ũguo nĩ wega tũkamenya nĩ hormone ĩrĩkũ tũrambatĩria, nĩ ĩrĩkũ tũra. No rĩu ũkoraga the challenge, ona ithuĩ no twake no tũtigũkĩhũrwo tondũ nĩ tũkĩ improve ĩte. We deal it as a A general group, nĩguo. Wagĩkora mũndũ atũraga gwaku, but nowadays, since of the technology and this, the new research, tuona we are doing according to the No ũkũhota kũmenya nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ ho. Ĩĩ, na no tũthimaga nĩguo tũka differentiate at which specific ũrabatara ndawa hĩndĩ ĩrĩkũ na hĩndĩ ĩrĩkũ. Imagine your cycle, it varies with this, with the phases, yeah? Ũguo o phase, o phase tũrakorwo tũkĩhandwo different packages. Yeah, so off from that, athuri nao matigage stress. Tũmeraga nginya gũkorwo na gĩko mwĩrĩ, manda acio no meke atĩa? No mathiĩ Athuri thĩ. Methambe. Ĩhĩ to O toxin, o toxin thĩinĩ wa mwĩrĩ, okay. Ĩni, nĩguo thakame ĩkahota gũcera wega. So all those are factor kana maũndũ marĩa magĩcũngagĩrĩria. Mbere kũrĩa tũngĩkuona, ndagĩtarĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui wa kuma kũrĩa Health Link Natural Clinic ngo mũciĩ mũnene haha Nairobi, Commerce House, ĩriganĩtie na Kencom kana Kenya Cinema, na tũhingũraga o mũthenya o mũthenya kuma Monday nginya Saturday. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 500 900, nĩyo 0 7 2 1 500 900. Ĩni. Nĩguo, ngatho mũno na wagĩcoka tũgeithanĩrie. Nĩngũmũgeithia. Tũkĩhoka atĩ kwĩ sawa, nĩ ũkũhota gũthiĩ wega. Ndacokia Nĩ ngatho. Ũmũthĩ nĩ Monday. Ũmũthĩ nĩ Monday. No tũkwĩrutĩra nĩguo tuhakikishe nĩ twagĩaka bũrũri. Thank you mũno. Asante sana, nĩ twethomithia na nĩ njũĩ no tũrĩkorwo na kanya kangĩ tũthiĩ na mbere. Asante. Mweri wa Kameme TV, macio nĩ megiĩ hormonal imbalance. Nĩ wakĩigua nĩ maũndũ makĩrigitagwo, na angĩkorwo ũkĩrĩ na stress ũkageria kũranwo na stress, na mũno hakinya nĩ harĩ atumia, hakinya nĩ njĩra cia gũbanga ũciari, nĩ wega ũgathiĩ ũgakĩona ndagĩtarĩ nĩgetha agagĩkũrora kũringana na maũndũ matiganĩte na mwĩrĩ waku, nĩgetha ũgakĩheo ĩrĩa gũbanga ũciari kũrĩa gũkwagĩrĩire. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Professor Kiarie Mwaura, ũrĩa nĩ County Executive Committee member wa finance na maũndũ ma economic kũrĩa kaunti ya Murang'a. Tũgũkorwo tũgĩkĩrunga maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ya Murang'a. Kwĩna maũndũ mega mũno maragĩka kũ, kwĩna maũndũ ma ũcũrũ, kwĩna maũndũ ma Kang'ata Healthcare na maũndũ matiganĩte tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Koguo we mũikari wa Murang'a, karibu sana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Na no gũkũnengeria ciringi 300,000, tondũ warika harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku ta mũndũ ũgwĩtwo Irene, wahota gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. Bata nĩ wĩkĩre paybill ya 570 31 31 account.